Arimia iria kuma thathaite ya githunguri ndeire aria niwene iria ria fresh county ni ya Kiambu ni mareganite na watho wa thirikari ya county ya wigiro mati wa thathaite gukirikana watho ucio ni wa kuguna atongoria county iyo na andu angi na ukorwo ugitiga murimi wa iria akihinyiririka na watho ucio urauga clear ni tondu kuri andu maauhura urauga ati gutire mundu uria utongoragia makeria mame aketa datu nuroka kwererwa haha te kwina mawatho riria tukamaga tuko na mbura ri tugeka atia na mbura ri tutiona mundu ratuteithia ona kaunti yo ndiri yo ndwituteithagia akaga tukombeire ngombe na tukombeire ngombe asa kwani atukombeire ngombe no aingirire na ri marauga ni mekurehe andu angi guku moke marani thathaiti mathimaga ukirie thathaiti cia kahwa na magokirie thathaiti cia iria iria ingi igwete kaunti ino ya Kiambu ni toe ni ri gavana wetagwo Waititu na ni ithuĩ twamũthurire no riri ndari ng'ombe ciake akamaga akarehe iria guku no kũringana na mũthathaũri wa watho Tabitha Wairimu ũrĩa onake no mũrĩmi wa iria kuma Githũngũri augĩte watho ũyũ mwerũ ũthugundĩtwo gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ kĩagĩrĩru na ũguo no gĩcunjĩ kĩa 20 gĩbatiĩ gũthondekwo gũkũ akiuga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩragĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ watho ũcio nĩ gũkwenda watho ũyũ ũikarĩrwo thĩ tondũ kũu nĩ kũraga ngoro arĩmi tondũ nĩo mekũhinyĩrĩrio nĩ watho ũyũ especially kũngĩkĩrwo watho ũtarama fifa ũndũ ũrĩa ũngĩ no harĩ vipengele cia watho ira fifa wa njikũ na itira fifa management cia iganda ici arĩmi a indo itiganĩte kuma kaunti itiganĩte nĩ mathondekaga thathaitĩ cia indo iria mararĩma noguo o kaunti ĩkoragwo na watho wa thathaitĩ cia indo iria irĩmagwo kaunti-inĩ ĩyo na watho ta ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ kĩguni kũrĩ mũrĩmi na ũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa Wairimu atarĩirie mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa waũthondekera watho uramahutia na waga kumajumuisha mũndũ ũngĩ wothe no okenyite watho ũcio authondeke na njĩra yake no kĩahe andũ njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũguo nyambe njuge mahĩtia marĩa manene marekĩkire nĩ kwaga kũgĩa na communication njega kana na ũhoro wa ũkinyanĩria wa ũhoro mwega kũringana na Wairimu ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakinyĩirio arĩmi mũcemanio-inĩ wa ira ndĩrarĩ nginyanĩru mũcemanio ũcio ndũnathiĩ na mbere ũrarĩkire thaa inya na arĩmi marerwo atĩ mainũke atĩ to kĩganda nĩ kĩrenda kũiywo no marerirwo kĩganda kĩraiywo nĩ gavana no matinerwo kĩraiywo nĩkĩ na ĩyo nĩ misinformation ĩrĩa ĩrakinyĩirio mwananchi no gĩtũmi kĩa information ĩyo ĩkinyio ũguo nĩ tondũ haha nĩ hagĩa na communication njũru tondũ gavana nĩ amba assume atĩ andũ nĩ moĩ watho ũyũ nao arĩa matĩkia advantage ya miscommunication nao maheana ũhoro ũtarĩ mũkinyanĩru na ũũ nĩguo arĩmi mabatiĩ kũmenya kuona mabatiĩ gũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka kumana na ũrĩmi wao nĩ wega mbere ya kwamba gũte watho ũyũ mambe maũthiĩ thuru na to mũrĩmi tu county government ya Kiambu mambe moe mũrigo na metĩkĩre mahĩtia atĩ nĩ mahĩtirie kwamba kwaga kũmenyithia andũ magĩthondeka watho ũyũ watho ũyũ mwerũ wĩgiĩ thathaitĩ ya arĩmi a iria arũgamĩrĩri ayo marĩ na ihinda rĩa tamu igĩrĩ o tamu mĩaka ĩtatũ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na hau kabere kuona thathaitĩ ici irahanaga ta irĩ nene arĩa mairamataga na kũrĩa Wairimu augĩte thirikari ya kaunti ĩbatiĩ kũrehagĩra arĩmi ataaramu mararia na rũthiomi mekũmenya wega nĩguo mataũkĩrwo nĩ ndeto ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.